hanini hoke weyonere Today menya ndire na instinct kana that affection ya gukona mwana wakwa ni riu he kuria andu mogane matiendete ciana no riu haha ri ni mwana wakwa ni tarenda mwana wakwa ria ndonire ndirenda ri ni ndahotire gukorwo ndi speak out koguo na mundu anyenda ni kuria mundu na ni urenda mwana akwira kandu mahikanagia meke atithiti magie ciana mani ndirenda mwana riu kona ringi mundu mwe yani wena ni uramuria eni aha good morning good afternoon good evening haria hothe uratwirorera uri kana mathaa maria uri o ringi ino ni tabarira ya umiriria show njitagwo Sadi Muigai muthenya mwega Ngai atuheire na ni wa kirathimo ni tondu tukiri na mugeni na kundu guceragwo ni kwega mwene ira ndi nake hihi ni umuonete handu hangi akinarĩti rũgano rwake ri ikaro ni uguthikiriria nikio ndirenda kuga ati ni kuri andu mamuaga ndikuhika kuri mundu ugaga nie no nginya hike kuri mahikaga na makauma kora me singles tukaragwo na spinsters wele ikaraga uguo na ndurenda gukorwo na ciana hihi no ukorwo na spouse kana hihi urenda guikara tu wiki ndenda gukorwo na family tukorwo na bachelors na ingi muno koguo ri mugeni atwe nake haha ri karwa nake ni gutwira uria kahana agitwire weri mwena uriku ni muiku na hikiria kiuma kana atari atia koguo twe nake haha koguo baikare hau tumuthikiririe ni getheke introduction karibuni sana mugeni witu yes karibu sana ukomiriria show thank you so much kana muna ni gukuona ndenda geithia andu ya umiriria show mere atiri Margaret no na mothe maritwa wow thank you very much Sadi ni undu wa kunyita ugeni umiriria show thank you ni ndona wina a welcome mundu mukeni na mwega na wendete Ngai hama ni twamba njitagwo Wangeci Ngotho niguo njoikaine ni andu aingi kana Margaret Wangeci Ngotho nyumite mwena wa uthaya ku niko njiarirwo kurerwo na guthomera ku guothe na njikaraga mwena wa Kasarani niko ndutaga wira wa empowerment a director in Jesus Christ Care Center and also CEO in the Kechi Skills Empowerment Center niko tufundithagia andu aria vulnerable uhoro wa skills nigetha mahote kwirugamirira na kuhota kurugamirira family ciao na gucenjia muturire wao ni undu wa maundu ngurani make muturire to tutingihota kuheaga andu mutu every day so we decided kumaheaga skills nigetha mahote kwirugamirira Margaret Ngotho yo twira Ngotho no tugithie na mbere aciarirwo ku njiarirwo uthaya nyeri kundu gwitagwo Karega village na nikuo thomeire na ngakurira ku yes Ngotho ni baba witu muthuri ndirendete muna na no ndimwendete no ni atutigire 2 weeks ago yes. sorry for that ugithomera ku no athomire ku yes ndathomire cukuru itagwo Kigumo Primary School okay it's a Catholic sponsored school ko niko ndathomeire kuma nursery school ngioka guo nginya kurikia class 8 no ndiko guo ri niko ndamenyeire maundu maingi ma kanitha ndireirwo kanitha by the way ati uria tikuga tutiari aciari akwa mari kabiri acha no tutia forceagwo uria ciana wira mwana ukiro thie kanitha no it was not a must koguo ni ndafuataga ndu mathia kanitha na koguo ndathiaga na my dad munini wathiaga Catholic koguo ndendete Catholic muno na ngwiciria riu ngikura niho ndendire kuhana ta Mother Teresa tokinya hau ndokia ko no endete guthie kanitha yes ndendete uhoro wa Ngai ni ndawendete kuma tene pio kuma ndi munini okay no arikia primo ni guthi na mbere yes ni ndathire cukuru itagwo Ferithia Girls ko niko ndathomire from form 1 to form 4 then from there ngithie Thika Technical College area thaici ni Mount Kenya University then after that ngithie Zadok International Bible School okay yes ko we pastor ndiathire Bible we theology erejekete theology in fact ndimegete 7 good years yes no ndiathire gwika theology nigetha ngatuika pastor no ndathire ni undu o tu kwenda kumenya Ngai na bado gukorwo ngikara thiini wa kanitha muno riu maundu maria mundu abundithagio mangi ugona Ngai tari wa maheni
riu maundu maingi twiragwo twike thiini wa nyumba ya Ngai nginya wahoya ukirwo ikona Ngai ni agwikira ona ugeka Ngai akaga gwika so I decided kwenda kumenya Ngai ndi wiki riu koguo ngithie Bible school ngithoma throughout na nginya thaa ici no thomaga riu wamenya Ngai ucio ri ndire kuhunjiria andu mamenya Ngai ucio ne hunjagia muno kwanja ni thiete ni ndurite thiini wa school ministry ni hunjitie kanitha uria the former church ndathiaga for so long time in fact thaa ici ngoragwo ndi acting pastor koguo ni ndi kanitha ndona hau niho ngukinyagira the acting pastor kanitha witagwo Jesus Christ Ministry International ukoragwo tongoretio ni Reverend George no ndakoragwo Kenya na ni turutaga wira nake thiini wa empowerment ya Jesus Christ Care Center so mwena-ini wa kanitha ngituika the acting pastor nginya kona pastor wa gutigira so kanitha ucio ni ngoragwo naguo so far thiini wa ciko yes koguo tuge hii ni title okay kuri andu mendaga ati ni ndiratungata Ngai but I don't want those titles yeah pastors reverend bishop of which mundu choice yake but nie no gwitire mutungatiri titekeria tu asa ndukajithio warega okay I'm a sister in Christ right. I'm a sister in Christ no njugire uguo no uhoro wa Ngai ri uhoro wa kuhunjia witiirwo all the believers yes mundu othe muhonoku ni mwitire wira wa kuhunjia na uria njiraga andu ithuĩ Jesu atukwĩrĩire the same gũtirĩ mũndũ wakuĩrĩirwo kũrĩ ũrĩa ũngĩ so we are anointed the same the only difference tũkoragwo nayo rĩ it is the knowledge of the word of God so the moment wakorwo na the knowledge of the word of God torĩa Jesu augire go and make me disciples koguo yo tuagwo disciple tu tuĩke mũshirika ũtũrege hau nigetha nawe wakũra ũthiĩ ugethe make other disciples not to ourselves but to Jesus Christ wow yes koguo to nginya okay kuri aria mathiete theology no wathie ni tondu ni guthiagwo ndungituika mutungatiri kuri andu ingi mahunjagia na matithiete theology koguo hau ri wauga wega atiriri mundu wothe muhonoku ni abatie kuheana uhoro uyu mwega yes ungithoma thiini wa Ephesians 4 haria Jesu aheanire the fivefold ministry ithe nducioi the apostles prophets the teachers evangelists and the prophet wira wao ukoragwo wi muhuthu to edify the saints for the work of the ministry koguo the saints in every believer mundu othe muhonoku it is to be edified for the work of the ministry kwa wira wa ministry ni wa mundu othe muhonoku niguo na waya maigitwo haria nigetha magukurie the moment wakura ndo ni uikara hau agwo ni guthie nayo make other disciples go to the world that is the great commission urenda kuga atiriri okay difatie kuhingura kanitha ni ndageciria uguo ni urenda kuhingura kanitha kanitha ni ukuhingura but what is the motive tari gwitu kanitha ucio tukoragwo na gacokaniriria andu uguo ngamahe kiugo ni ukumacokaniriria not to yourself nigetha makure for you to edify the saints kako perfect the saints ri acio marerwo the saints for the work of the ministry ri ni kuonania mundu ucio no nginya athie through training umufundithie tondu we wina ugi na umenyo na ni wina knowledge ya kiugo kia Ngai wa mufundithia akura tie ikare hau ni aume athie nake akahunjie koguo ndogo ni uko ki hold andu hau you don't call people to yourself ndogo ni kuga shirika akwa acio ti aku Jesu augire make me disciples not your own disciples so we point people to Christ koguo na kuria tukoragwo ri ni ndimenaga ndiramu expect guku miaka miingi niwe ukure kabanga kuonaga nako ni ona disciples uria mekaga rutwa Jesu mathire makihunjagia uria mekaga ni gucoka macokaga kuria mathire kuhunjia kana magacokanirira kuheana reports ya kuria mauma noguo niguo twika kanitha cia kiriu ugeciriria mwiciriria waku ni kuri mekaga uguo kuri matekaga ni dipendaga na riri na uria uyu horo wa Ngai tondu for me I know the gospel is Christ Jesus Christ and him crucified na he died for our sins akwire mehia maitu akiriuka ni undu wa justification na tondu ithe ni tutwitwo athingu ni undu wa Kristo ri tutitwitwo athingu ni ciiko citu tutwitwo athingu ni undu wa Kristo koguo nikio tuthia kuhunjia ngumo yake na kuunja koguo ndwagirirwo ati umuthi nyone Sunday riu ni ndamufundithia auma riu kuria fundithagia horo wa Ngai akure kungira nyanjie kumuranga nyanjie kumukasinya be kumwira ndwaguo ni guthie no those are not your people we gutiri andu kona koguo ni batie nie ndaiga kanitha ri batie ndahunjiria andu mamenya kiugo kia Ngai nao maumagare
Reke mathiĩ makahunjie kiugo kĩa reke Ngai. mathiĩ makamake disciples to Christ Jesus. Wĩra witũ nĩ wa point people to Christ. Jesu no mediator. We cannot replace Christ. All right. Yes. Mwĩroreri kwĩna kanegene in the background na tondũ andũ acio mararuta wĩra wao, koguo ũtũkirĩrĩrie tu nĩ kanegene o kanini tu. Yes, rĩu rĩ topic itũ ona ndiume ĩyo gwĩciria nĩ harĩa wacikithia arauga ndirĩ pastor nĩ thiĩte theology, so I wanted to know now harĩa ũkĩrerwo rĩ tondũ nĩwamenya ũrĩa tũkire gwĩka nĩ atĩrĩrĩ we rĩ he mũrũgamo waku ũrũgamĩte naguo warerirwo atĩa hihi mĩrerere-inĩ yaku? Okay, niĩ ndingiuga nĩ nderetwo ũru, ndarerirwo ta mwana wa kawaida. Ta twacoka thutha-inĩ. Yes. Kindly. Yes, kũrĩa mwena wa Uthaya karega kũu nĩkuo njiarirwo na ngarererwo na ngathomera kũu, na ndarerirwo ta mwana wa kawaida. Tũciarĩtwo tũrĩ aingĩ we tũrĩ njigua Gĩkũyũ akiuga ciana ciao ititagwo nĩguo no na ndĩ wa gatandatũ, no niĩ ndĩ wa gatandatũ gwitũ, koguo kwarĩ na andũ anene mbere na kũrĩ na andũ anini thutha wakwa, na ndarerirwo ta mwana wa kawaida. Gũtirĩ kĩndũ ingiuga ndagire kĩrĩa andũ rĩu ta rĩu njigua andũ makĩtwarĩirwo na thĩna tũtiathiaga na iratũ, no warora kĩnjinji kĩanyu rĩ andũ erĩ mekĩraga iratũ, koguo niĩ ndĩwoyaga warĩ mũtũrĩre wa kawaida hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ iratũ. Koguo niĩ nderetwo ta mwana wa kawaida, ngonio wendo ta mwana wa kawaida na ngagimara ta mwana wa kawaida. Yes. Okay, nĩguo wagĩũkire ũgĩgĩthiĩ theology icio na kĩ hangĩgakinya mũrũgamĩro ũyũ waku atĩrĩrĩ tondũ ĩno nĩyo topic ĩrĩa tũrehire haha atĩ niĩ ndĩ Margaret ndiũĩ kana ndikwenda kũhika but niĩ rĩ nĩ njiguaga ndikwenda ciana. Okay, ndiendaga niĩ kũgĩa na mwana wakwa mwana wĩtanĩtio na niĩ. Yes. Gwĩciria topic ĩyo nĩyo tũrehire haha. Gwĩciria nĩ twatukania maũndũ maingĩ na no nginya twĩre andũ atĩrĩrĩ tũkire gwĩkĩra tondũ nĩ tũmerire. Tũmerĩire kaũndũ. Yeah, true. Hangĩgakinya hau rĩ nĩ wecirĩtie no ũhike? Nĩ wecirĩtie no nyende kũhika no ndingĩenda kũgĩa mwana? Aya rĩciria rĩu rĩokire atĩa? Okay, ngũcokia na thutha rĩ rĩrĩa tũgĩkũra nĩ ndathiaga kanitha wa Catholic na my relatives twamaumaga thutha na tena cukuru ĩrĩa ndarĩ rĩ yarĩ ya Catholic, koguo twathiaga mitha na nĩ twabundithagio nĩ twathoma ũhoro hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Mother Teresa nĩgetha acoke gũkua nĩrĩo arĩ ngumo. So twathiĩ kũu rĩrĩa twaheagwo story ciake, niĩ ndioĩ Mother Teresa ti mũhiku ona ndioĩ ndarĩ ciana, no mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ ndendete mũno gũtuĩka ta Mother Teresa ũrĩa ateithagia andũ, ũrĩa aheanaga, yani erutĩire mũtũrĩre wake warĩ wa andũ, na koguo ũhoro wakwa wa wĩra ũrĩa ndutaga wa empowerment rĩ ndwanjia thaa ici atĩ tondũ ndĩ mũnene kana ũndũ ndecirĩria ndanjirie kũheana ndĩ mũnini. In fact tondũ gwitũ gwakorwo na irio nyingĩ mũno, mami witũ arutaga wĩra wa serious wa kwendia irio, gũsupply irio, koguo nĩ ndathiaga rĩngĩ kwa my cousins ngakora matirĩ, ngathi ngoya ngamahe, ndarigagwo nĩkĩ ithuĩ twĩna irio na aya matirĩ, rĩu ndiũĩ nĩ kwendio mami nĩ kwendia agĩrĩirwo no kwagĩciendia, so nĩ twahĩtanagĩria kũheana. I'm a giver, nĩ ndagũragĩrwo nguo ngekora nĩ heire mũndũ, niĩ gũtirĩ kĩndũ holdaga itangĩkũhe atĩ njuge gĩkĩ ndatigĩirwo nĩ my mom, gĩkĩ ndatigĩirwo mũndũ fulani nĩ ndĩkĩvariĩte mũno ndingĩhe mũndũ, aca niĩ gũtirĩ kĩndũ holdaga itangĩhe mũndũ. So in that sense rĩ nĩ ndendete biũ kũhana Mother Teresa na ngĩkũra ũguo ngĩendaga ũhoro wa gũteithia andũ nake. In fact ko ndarereirwo Catholic ngĩatuĩkĩte sister tiga nĩ na no kumwa kĩbundithirio kĩmenya nĩ kũrĩ Mother Teresa. Yes. No kaũndũ karĩa ekaga rĩ ngwĩciria nĩguo ũrĩekaga nĩguo ndendete, no ti ũrĩa arĩ kaũndũ kau. Yes, I have friends makome fathers na koguo ko ndakũrĩire Catholic nenehe rĩu ngĩmenyaga ũhoro ũguo ingĩatuĩkĩte sister, but still I thank God now tondũ ũrĩa njĩkaga rĩ ko ndatuĩkire sister rĩ ingĩrawĩka ada watho fulani. Rĩu nyendete ũrĩa njĩkaga in freedom. Ũkĩadapt ũndũ ũcio na ũgĩkũra naguo na ngĩkũra naguo. Koguo ũhoro-inĩ wa kwaga kwenda wa kwaga kũhika rĩ ngiuga nĩkĩo ndĩna 40 years by the way and I thank God for that. You look young. Thank you. Nĩ nyendete Ngai piũ nĩ kũnginyithia hau nginyĩte na 40 years. Koguo ngĩkinyia hau mĩaka gũkũ itahikĩte rĩ ndirĩ ndahoya Ngai kũhika. No ũrĩa atĩrĩ mũirĩtu akoragwo tuge nĩ warĩkia high school hau ũguo ndarĩkia high school. Yes. Kũrĩ na arĩa mwarĩ nao high school nĩ ũraigua atĩrĩ hĩ ng'ania twacaraga nake nĩ arahikire, ng'ania rĩ nĩ arageire kana, rĩu hau ũguo ga stage kau rĩ
Okay, Waiguaga twega to me stage there is surprise. Mhm. Ati nene kwanja riu ndorika riu uyu mahika tene uguo arabu you know maica make mothe riu agutura uguo ruona maica maria ugaga riu uyu nake maica make mothe agutura handu hamwe gutura hikite kuu ona agutura koguo there is surprise no Yeah. ndathie college ri he kairitu ndendete mu he tuiritu we ndatwarirwo hostel ya nja kuria andu maikaraga na riu tuiritu turia twari rumu imwe ri othe bari na tu boyfriend so in that time ri ndakigeire ka boyfriend riu ndukiaga mundu uragi guthoria na kuu no nginya ku date gwakwa ri ndianditaga ngahika ati uria riu ukoragwo ina sense mundu turaturana nake nginya ni ta kwigerekania ni peer naye pressure yes Yeah. ni peer pressure koguo ona in fact at the end of the day hindi ria tondu mundu ucio akiri wira hindi ria ndire kuhikania ri he got married to my friend na no ni mu matwari kwao na ndukumaka mundu wakwa athii atia aca to meciria maku matiari hau niĩ meciria makwa matiarĩ kũhika niĩ nĩ ndamwĩrire ndirenda kũhika kairĩtu kau kabĩciti gakwa nĩ kendete kũhika ngĩkera ndũkĩhikio nĩ mũndũ fulani o ũguo mundu waku ĩni onake akenda mundu waku ni akũrĩtie no nyende tu yes we nĩ ugaga ara date for marriage marriage, no niĩ ndiendete kũhika yani ũhoro wa kũhika ndwarĩ thĩinĩ wakwa tena tũrĩ cukuru rĩu ndĩreciria ũrĩa ngũthoma ndĩkie njĩke maũndũ makwa arabu ndona it is too early nĩ early 20s na mahikania we ndũkũigua ũndũ wehikania in fact tũkorwo tũrĩ arata ukimufoni atia almost nĩ kĩndũ ta 15 years ago and we are still friends yes okay no ikara ũguo na igate ndũrahika ona ndũrũ ndũraigua mũtũrĩre wathire atia na mbere ndenda tũthiĩ ũbũrũĩte nĩgetha ũtũĩre harĩa wagĩire na itua irũmu rĩu niĩ ndikwenda kana okay as I moved rĩu kuma ndarĩkia cukuru ndanjia tũmawĩra here and there nĩ ndaikarire nĩ ndacokire ndarĩkia cukuru ndarĩkia college nĩ ndathire coast kuria ndarutaga wĩra Kilifi nĩ ndathire Kilifi no ngĩthiĩ kũu Kilifi rĩ ndathiĩ tondũ ndarĩ mũrwaru ndarĩ na goita na before thiĩte kũu ndaruta wĩra petrol station ya Kobil Kikuyu ngĩrwo ndingĩikara kũndũ kwĩna heho nĩ ũndũ wa thyroid so ngĩikũrũka ngĩthiĩ Mombasa na kũu nĩkuo ndonire wĩra Kilifi na ndĩ kũu Kilifi ngĩruta wĩra rĩ eke njuge the people who are there they were very accommodative na ngĩona wĩra kũndũ kwega ndaruta wĩra Yacht Club nĩ kũrĩa boat cipakagwo nĩ hoteli ĩkoragwo hau ĩkoragwo na boat cioka creek-inĩ cioka ikapakwo hau so ndaikara rĩu mũtũrĩre wakwa warĩ so smooth ndieriragĩria kũhika ndieriragĩria kũgĩa mwana ngĩcoka ngĩona arata akwa rĩu nĩ mahikire mena ciana rĩu nĩ mahika othe watigwo ndũhikĩte rĩu ndihikĩte na gũtirĩ mũndũ ikara nake ũtarĩ na nĩ ndakenaga mũndũ ahika in fact ndendete mũno mohiki na rĩ nginya somehow ka event organizer rĩu nĩ ũkũnjĩra nĩ ũreka ũhiki ngorganize ka committee nĩ ndakenaga mũno mũndũ ahika mũndũ agĩa mwana nĩ ndendete ciana na nĩ gwetha he mũndũ irakũ approach hena andũ manani approach yes hena andũ maranyenda ndingĩkiuga atĩ ndakĩrĩ mũcong'i ũguo ndie ona ndũrĩ mũcong'i atĩ ndiakĩendagwo ĩkuo mũno harĩa andũ makĩnyendaga no niĩ nĩ ndaiguaga rĩrĩ ndirĩ na ũhoro wa kũhika at that time ngĩcoka ngĩona ona gũikara na ciana tondũ nĩ nyendete ciana in fact mami witũ ĩgĩtagwo atĩa angĩũkĩra ta ũmũthĩ angĩmaka mũno ndiendete kũgĩa ciana no ũkorwo nĩ warĩ na kabia atĩrĩrĩ okay ndiũĩ kana nĩ wa engageaga no arĩ na kabia atĩrĩrĩ twendana na mũndũ no nginya njĩre tũhikanie na twahikania result cigũka irĩkũ no tũgĩe kana na niĩ ndirĩ ready wahota kũhandle ũndũ ũcio atĩa kenjuge ndiarĩ tondũ nĩ wamenya atĩ niwe ndũrenda mwana ndũrenda kũgĩa na mwana na ndaingĩra kĩhiko-inĩ no nginya tũgĩe mwana ona wahotaga atĩa gũcut that whatever relationship okay kana gwathiaga atĩa Margaret kenjuge ndikĩrĩ ndakona fear kuma ndĩ kanini ngoretwo ndĩ mũndũ very courageous na ndigĩtigĩrĩte andũ so the moment ndemenya ndirĩ na instinct kana that affection ya gũkorwo na mwana wakwa nĩ rĩu he kũrĩ andũ moigaga nĩ matiendete ciana no rĩu haha rĩ nĩ mwana wakwa nĩ itarenda mwana wakwa rĩrĩa ndonire ndirenda rĩ nĩ ndahotire gũkorwo ngĩ speak out koguo na mũndũ anyenda nĩ kũria mũndũ na nĩ ũrenda mwana akwĩra kandũ mahikanagia meki atĩ itĩtimagie ciana mani ndirenda mwana rĩu kona rĩngĩ mũndũ ũmwe yani wena nĩ ũramũria ĩni nĩ ndĩremenya ndirenda na nĩ njũĩ azini rĩu ũrĩa ithuĩ tũreretwo kana ũrĩa tũgĩkoragwo rĩ African culture
na ndirakiuga atĩ nĩ ndakĩoire western culture andũ matikanjie kũnjũkĩra ndĩretua mũthũngũ rĩu andũ mũthũngũ nĩ aikaraga nginya na 50 years 58 ona ndũrĩ ningĩ mwana ndamenyete ndũhikaga na wĩna mbeca ciana na mesawa no rĩu ũkona rĩu tondũ nĩ ndemenya rĩ na ndirenda koguo nĩ ũkona mũndũ ũyũ arakũhikia nĩ ara expect ciana ona no akorwo we mwenyewe ndarenda no korwo nĩ mara expect brother yakwa kana mwanake wakwa nĩ ahikania koguo nĩ ara expect ciana koguo nĩ ngũkũria nĩ ũrenda ciana akwĩra yũ kamwĩra rĩu we mũndũ ũgũkua ũru ona kũrigwo hayo we mũndũ ũgũkwarĩria ũru akũreka ndũgĩaga kana nĩ you know nĩkĩ kĩngĩtũma ũkorwo ũkĩmena cia ũkaremwo nginya rĩu nĩ kũ explainĩra mũndũ tondũ andũ aingĩ maerewaga mũndũ ti andũ aingĩ understandaga mũndũ yani in fact andũ arĩa tũkorwo tũmetaga child free people na tũrĩ aingĩ by the way nĩ andũ aingĩ mahũragĩra thimũ nĩ andũ aingĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ tũ interactaga we are so many no matihotaga gũ speak out nĩ gũkorwo me judged na kwarĩrio rĩngĩ ũru ũyũ nĩ kwenda atendaga ũyũ nĩ ndendaga kũgĩa mwana tondũ ndangĩgĩa nĩ that something like that no kũrĩ andũ we are so many andũ aingĩ mũndũ ndendaga even couples he couple mahũrĩire thimũ acio mahikanirie they are okay no nĩ maiguithanirie matikũgĩa ciana maikaranie tu marutane ihoru tu maikare ũguo koguo niĩ ndemenya rĩ koguo what happened rĩ nĩ kũ avoid a relationships rĩu wera wa mbere wa kerĩ ũka avoid relationships and then that time ndarĩ kũu rĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo nda adaptire mwana wakwa wa mbere koguo ndimenete ciana nĩ ndĩ tũirĩtu twĩrĩ no kau kamwe ndakoirege 6 years na nĩ kairĩtu koĩ kwao koguo ti atĩ ndĩka adaptĩte ĩtagwo legally ithe ti kuoya mwana agatuĩka waku na agetanio nawe koguo na ndetanĩtio atĩ naniĩ koguo nĩrĩo ndakoirege 6 years ona nĩ ihinda rĩigana atĩa kana hihi warĩ na mĩaka igana tondũ nĩ ũtũrire mĩaka yaku harĩa wakinyire ũkiuga atĩ tondũ ndirenda mwana rĩ ndenda kũ adapt mwana okay ndarĩ na kĩndũ 24 years yes I was around 24 years na hĩndĩ ĩyo ndĩreka ũrĩa ndĩroya mwana ũcio rĩ ona tigwĩciria ndecirie ti atĩ ũndũ wokire atĩ ndĩrenda kũ adapt mwana no na niĩ ndiendete mwana wakwa affection ndirĩ na affection ya kũhe mwana na that attention ya gũkorwo nĩ mwana nĩ mũndũ endaga njĩraga andũ mwana nĩ mũndũ endaga nĩkĩo ona mwana wakwa agĩkũrĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrauma koguo nĩwe ena bata nawe so ngona atĩrĩrĩ ndingĩhota rĩu gũkoragwo hingo ciothe kũholdwo hingo ciothe gũkoragwo hau hingo ciothe nyendaga harĩa ndathi ngekora thire ndĩ wothe rĩu toguo njũkire haha ndĩ wothe gũtirĩ mũndũ ndire wandĩageria gwĩciria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo mwareragwo Margaret rĩ no ũkorwo hihi nĩwareraga twana twa mamu wanyu mũno nginya ũngĩkinya handũ eko twana tũreragwo eke njuge niĩ mũndũ nderete gwitũ no my younger brother nĩwe ndigĩirwo ndarĩkia form 4 nĩ ndaikarire nake piũ niĩ ndenda kũrendwo gatandatũ na irĩtu gwitũ nĩ akũrũ koguo niĩ nĩ kũrerwo nderetwo ti kũmarera nditeithĩtie mami kũrera ciana no nĩ nderete rĩngĩ kau kanini ndatigĩirwo koguo gũtirĩ ũndũ atĩ abnormal watũmire ngamena kana ngorwo na fear nĩ gwĩkora ndekorire ndirĩ na instinct cia mwana kana tũcoke hau 24 years rĩu nĩ weciria now I can adapt a child that is what I was telling you tigwĩciria ndeciria atĩ ndirenda atĩ maica makwa no nyende kũ adapt ciana ngwenda rĩu rĩrĩ mwana ũkuĩtwo mĩeri 9 mwana nyina athiĩte kũrĩa gũthiagwo agoka ndenda kana aneo ũguo nĩho ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ handũ ndaugire na hakiri ciakwa atĩ no nyende rĩu tondũ ndingĩgĩa ciana rĩ atĩ no nyende kũ adapt no labor pains you know I'm trying to think ũguo ndĩrenda nengererio kana one ogeka gima agĩtwaraga okay eke njuge ndirĩ ndeciria ona kũ adapt ũrĩa mũndũ ugaga atĩ ndikagĩa ciana nĩ kũ adapt adapt ndirĩ ndeciria kũ adapt koguo ona ngĩoya mwana ũyũ ndĩroya rĩ nĩ kuona ndonire mwana ũcio aikaraga kwao marĩ very vulnerable na koguo nĩ ta kũruta karutaga wĩra kwa neighbor na noigua nĩ kanini gagatigĩrwo kana ka neighbor nyina akagĩra mbeca every month nĩ kũrĩ kandĩkĩtwo wĩra koguo nĩ ta kũ appreciate ũrĩa ũngĩ appreciate gaka nĩ ndĩragatigĩra mwana ũkaka appreciate koguo hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio athamire rĩ nona gatigwo o ũguo na ndona nĩkende na ndakendete nĩ kana kega mũno thaa ici nĩ mũndũ mũgima koguo nĩ ndakendete piũ rĩrĩa mũtumia ũcio athamire rĩ nĩrĩo ndakoire gagĩikara gwakwa na ngĩra mamu wao atĩ nyina akĩnjĩra mũico wa mweri ũgĩkinya akĩnjĩtia
riu appreciation kende mite tu appreciation tondu ngihota gukakaria na gatia gakwandikwo na ni ona uti wira akindutagira no guikana nake nirio ndamwirire aca ningumutwara cukuru na njikarage nake akinjira ngikoe ni ndakuhe Kena miaka igana kana kau? idio kari 6 years Kau nĩ kana ũkwĩra rehe gĩkombe cokie harĩa. Nĩ mũndũ mũnene, nĩ mũndũ ũkwĩra, nĩ mũndũ ona ũkũmũtiga tondũ nĩ gakĩmenyerete nĩ ngũthiĩ wĩra na ndigakore ningĩ kwao no na hau thutha gatiakĩgirĩtio gũthiaga kwao na gakũrĩte koguo nĩ akũrĩte oĩ kwao no akũrĩte aikaraga naniĩ koguo ti gwĩciria ndeciririe atĩ ndikenda kũgĩa ciana ngenda ku adapt ciana tondu koguo thaa ici rĩ tigũkĩremwo ingĩkĩremwo nĩ ku adapt mwana na ndĩkĩmũrere ndikĩthirĩirwo ũguo mũno koguo noya kana gaka rĩ ũgateithagia nĩ kuoya ndoya mwana ndĩmũteithie na tondũ nĩ nyendete meciria mamwe matiroka atĩrĩrĩ narĩ korwo nĩ gakwa ona ndirĩ ndeciria ko nĩ wakwa wa gwĩciarĩra ona mwana ũcio akũrĩte akĩnjĩtaga mamu mwana ũcio ona agĩtaraga o ĩno wa nyina ĩrĩ mamu wao angĩhũrĩra thimũ anjĩra mwarĩguo okay ti mũgĩkũyũ no akĩnjĩraga rĩu ngĩtaura na anjĩra mwarĩguo msichana wako no rĩu akũrĩte eta mwana wakwa meaning rĩrĩ ti ciana amenete no ona ũndũ ũyũ wa gũteithia rĩ nĩguo natũma njikare na na mwana ũyũ na ndaikara nake all throughout till now kena mĩaka igana thaa ici ena kĩrĩa thaa ici ena 22 years mwana ũyũ nĩ thomithĩtie mwana ũyũ nĩ thomithĩtie everything concerning her life rĩu nĩ karahikire coke harĩa he relationship niĩ ndirenda mwana nĩ ngwenda relationship no ũgĩkorwo na mũndũ niĩ ndikiugaga ndingĩhika by the way no hike ona ndacoka harĩa kuma hau watuire itua atĩrĩrĩ ũguo tiguo ndĩrenda nĩ ũkorwo na relationship okay yes you know we tũkoragwo na ndauma kũu ndoka gũkũ rĩ ndauma kĩrĩa coast rĩ nĩ ndacokire ngĩũka na gũkũ na ndoka niho ndecirire gũthiĩ theology nĩ gũthoma ũhoro wa Ngai no ngwĩrire ndiathomire nĩgetha nduĩke mũtungatĩri ndiathomire nĩgetha ngandĩkwo nĩ kanitha kana ngarutĩra wĩra kanitha ndathoma nĩgetha menye Ngai ndĩmenyere Ngai niĩ mwenyewe ũrĩa ũngĩenda gũkorwo na good relationship with God so with that nĩ ndekorire ngĩcabu kanitha rĩu nĩ ũkorirwo na ũhoro wa Ngai nĩ ũrahunjia wĩ courageous nĩ kũhota kũrũgama andũ nĩ mendete nĩ makwe in fact nĩ tũkorwo twendetwo nĩ andũ mũno no in that nĩ kĩrĩa gĩa kanitha rĩ nĩ ũkũbocwo nĩ marona nĩ ũkinyire wa kũhika ndũhikanĩtie ndũhikĩte matioĩ mwana tu wakwa no na kanitha ĩno woka rĩ kwĩna vijana kũrĩ ona vijana rĩu ona ndũrĩ kijana ũkinyirie 30 Yo utakinyĩtie 35 kijana rĩu ũkinyirie 30 ukinyĩtie 35 hĩndĩ ũrĩa mũnini no rĩu mĩaka ĩrĩa wĩna andũ nĩ kũrigwo mararigwo atĩrĩrĩ kotarorio ũrarega kũhika nĩkĩ kotarona mũndũ yes alafu matiũĩ mwana ũyũ ti wakwa koguo ndiamerĩte mwana ti wakwa rĩu ũrĩa tũikaranagia ũrĩa njĩtaga mwana nĩ akubĩka maũndũ maingĩ yes rĩu matiũĩ ti wakwa no nĩ mararigwo atĩrĩrĩ we na nĩguo ndikĩrĩ mũruo ũguo ĩkorwo mũndũ nĩ akũrigwo we na nĩguo rĩngĩ wĩ mwega nĩguo ũrahota gũikara na andũ eno that wagĩte kũhika nĩkĩ kĩũria ndũkwĩrwo atĩ nĩ ũrĩona mũndũ kĩũria kĩrĩa kĩho nĩ ũrarega kũhika nĩkĩ rĩu nĩ ũndũ wa that pressure igekora nginya ũkona gũkarigwo kwa ndĩ na thĩna you know mũndũ othe arona nĩ wagwo nĩ gũkorwo ũkĩhika no we ndũrona ũndũ ũcio tarĩ ndũrakũbũtha niĩ tani ndũrĩ wao ni bũtha kũhika kana kwa kũhika hiyo kitu haijaini bũtha ndĩrĩ yanjagithia toro and ndirĩ ndakorwo ndĩ lonely nĩ ũrĩa mũndũ augaga atĩ ndĩ wiki ndĩ lonely have never been lonely koguo na hĩndĩ ĩrĩa watuĩkire wĩ wa kanitha mũno rĩ nĩ mũndũ wa kanitha ndegũkorwo na relationship na kũu njoke harĩa he kĩũria gĩakwa koguo wakinyire rĩu ũkĩhikĩra Jesũ na hena kana ũrarera I'm very comfortable yes ndarĩ very comfortable na wĩra wa Ngai ndĩ wĩte wĩra wa Ngai no na ũtuga tũikoragwo we are co-workers with Christ no hĩndĩ ĩyo twakĩũĩ nĩ wĩra wa Ngai tũraruta tũratungumania kũu Ngai tũraruta wĩra twaga kũruta wĩra tũtikaheo thũmbĩ so hĩndĩ tũngĩteithia Ngai gũtirĩ ũndũ tũngĩkĩra Ngai by the way there is nothing maũndũ marĩa mothe twĩkagia ma Ngai rĩ ti response na wendo wake ũrĩa twĩkĩire so that time rĩ rĩu nĩ ũndũ wa pressure na ũragĩcera nĩ rika rĩa rĩu ndũngĩcera na ciana cia mĩaka 20 rĩu wĩna mĩaka 31 nĩ ũthirio gwakinya nginya 35 koguo na andũ arĩ mĩaka yothe nĩ ahiku nĩyo arataku koguo ũracera na andũ mahikĩte na mahikanĩtie so he handũ hakinyaga nĩ gũkorwo wĩ social I'm very social niĩ ndikoragwo onokorwo nĩ nyendete kũndũ rĩmwe gũkirĩte nyendaga kũinũka mũciĩ kũndũ gũkirĩte ndirĩ introvert ndĩ very social
nĩ ũgwĩkora nĩ waririe na nginya andũ makona rĩrĩ na athuri ao no marĩkwarĩria rĩu ona kĩrĩa kĩratũma wĩrwo ũhike ũhoyagĩrwo mahoya nginya ma kũhika ngwĩciria one ndũgakĩoe mũthuri we nĩho ndakĩrigwo atĩrĩrĩ ũracera na andũ rĩrĩ mena athuri yes mena insecurity ici ciao no, yeah, some of them mena insecurity ona nĩ ũgwĩtwo wĩra ũroniĩkire na mũthuri wa mũndũ fulani na no ũgũkorire harĩa uma wĩra-inĩ and there is nothing nĩ kwaria mũkwaragia tondũ rĩu harĩa ũrakĩrĩ nĩ ũrĩkĩra mũndũ ndagakĩkwarĩrie and then harĩ o kaũndũ nĩ twendetwo nĩ andũ no ithuĩ ngoro citũ rĩ itirĩ na muku na itirĩ na maũndũ koguo nĩ hakinyĩra andũ ũgĩkĩ disconnect na arĩa marĩ okay dia disconnect ona thaa ici tũrĩ o arata no niĩ nĩ ndĩũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩmenya Sadi we menya nĩ ũhingagĩra maũndũ maingĩ arĩa nĩ mekũigua atĩ it's okay ona ndakora akĩaria na mũthuri wakwa kũrĩ marĩ o nĩ they are okay there are some who are okay there are some mũndũ aretua okay no nĩ ũrĩigua nĩ aririe handũ fulani so with that ka time rĩ rĩu nĩho ndiakĩhunjagia no ngĩthire kanitha mũkũhunjia biũ na mũthenya ũcio nĩ harĩ uga kiugo gĩkaflow kabisa gĩtherũka biũ no ngĩti rĩu twarĩkia kanitha rĩ twagĩthiaga handũ kũrĩa na andũ akanitha na athuri a kanitha na arĩa angĩ niĩ ndiũĩ kana nĩ gũcira nĩ kũmenya mamenya mũthenya ũcio nĩ ndĩrathiĩ kũhunjia kũu makĩbangĩra sermon ya karumu kando before the sermon after that was after sermon after sermon nĩrĩo nderirwo mũtumia ũmwe mũrata wakwa na ndĩmwendete no aririe I think yarĩ jokes no yangi makĩmĩoya serious ũrenda kuga Wangeci kiugo kĩu gĩothe ũhunjagia gũtirĩ kanda ĩ handũ gĩkĩiguaga ĩkenda kuga atĩ no nyende gũkĩiguĩra nyũmba rĩu yangi makĩingĩrĩra sa rĩu nĩ gwĩtua mwĩtuaga mũkona mũrĩ sawa nĩ ũrĩkinyia mĩaka 40 ndio ũrenda 35 years akinya mĩaka 40 nĩrĩo ũgambĩrĩria gũtwĩtaga mahoya gũkũ ũhoyagĩrwo prayer rĩu kiuga ũrenda prayer partner wanjie gũtũthumbũra ngĩgĩũkĩrĩrwo but that time nĩ ndaiguire ũru tondũ mũthenya ũcio rĩ I think nĩ for the first time ndaiguire ũru tondũ rĩu nĩ andũ tangĩcokeria nĩ rĩu he mũndũ ũkwĩra na kũrĩ o rĩ marĩ na kamũcemanio ga kando makĩmenya now this is the time yes kana akorwo no ũndũ waumĩrire nĩ rĩu nĩ atumia na athuri matikiagaga nĩ aciari rĩu matikiaga kĩũndũ mariugai na ũmwe nĩ akuga kĩũndũ kĩhati mũndũ nĩ wamũthukĩmũ atĩ ona wekora wĩ sawa waga mũndũ gũkũikia no yake mũndũ kĩmwe ũgethambĩria agĩtua mũthuri wakĩheo example ũgetherwo koguo he mũndũ ũrona atĩ rĩngĩ wendaga mũndũ wa kĩrathi rĩu he mũndũ ũrona ta tondũ nĩwe wĩikaragia nĩwe nĩ ũrekĩra maũndũ maku akona tarĩ kĩrathi kĩratũma harĩ ũngĩ ningĩ akona tarĩ kũigwo ũigĩtwo o kũu thĩinĩ harĩ ona tarĩ mũndũ ũkũigĩte rĩu nĩkĩo ũtarenda kũhika ndũkarucie ũyũ ũkũigĩte no in real sense rĩ no ũrerutĩra mawĩra maku no ũkĩre moe mwenyewe nĩ ũraruta wĩra na ndũkĩrĩ na ciana mwana wakwa nĩ arĩkĩtie cukuru that time rĩu kau kangĩ nĩ ciana igĩrĩ ũmwe athomithagia gũkũ ngoragwo cukuru ĩno ya empowerment no acokire ũkĩadapt nĩ ndacokire ngĩoya mwana ũngĩ no ciokire mũnene after class 8 so that time rĩ nĩ ndaiguire ũru tondũ after that na mahoya matumia nĩ ngũthiĩ mahoya na njĩtwo hau mbere hoerwo ngĩe mũndũ hakinyire hau hakinyire no nĩ werwo nĩ mũndũ ũkahaha ĩni ndetwo harĩa mbere rĩu tũrĩ mũcemanio-inĩ wa atumia nĩ wamenya nĩ mũndũ ũreterio ona akiuga ataragĩtigĩra takĩrĩ ũndũ wa thiri no ngĩthiĩ auga ithe wake cindahunjagia wega ithe to mwende agĩe mũndũ ũka ngoro-inĩ yaku ũraiguithĩka atĩa ndaiguire ũru okay ndiakuire ũcio augaga ũru nĩ mũndũ nyendete na ndo ekaga ũndũ ũcio genuinely nĩ kũrĩ andũ makwendete genuinely na nĩ ũĩ nĩ makwendete koguo ũcio areka out of love nĩ gũkwerewa atarakwerewa na tondũ mũtirĩ mũikara thĩ mwario mwĩre niĩ ngoha no ũrĩ rĩu nĩ kũrigwo ararigwo hau na nĩguo wĩ mwega nĩ mũndũ mwega biũ nĩ mũtumia mwega na nĩ ndĩmwendete nginya thaa ici ndĩmwendete biũ so areka genuinely no rĩu nĩ ũndũ arĩa maririe kamũcemanio kũu gaka ndo rĩngĩ mũndũ uga kĩũndũ we nĩ gwĩtua mwĩtuaga you know nĩ mũrĩkinya mĩaka mwanjie gũtũhoera ũreci ati gũkũra arakũra you get no rĩrĩ thĩna waku rĩ ona ti mũndũ okay ona ha ũrahoerwo gĩe mũndũ rĩ thĩna waku ona no ti kũgĩa mũndũ thĩna waku nĩ mwana hĩndĩ atĩ nĩ twahikania no nginya tũgĩe mwana no thĩna wakwa harĩ hakinya atĩ no nyende mũndũ tũikaranie thĩna wakwa hĩndĩ ĩyo rĩ kĩrĩa kĩratũma njigue ũru rĩ nĩ kũ-interfere na my personal life ndirauga ndĩrenda mũthuri tondũ kono ndendaga kũhika rĩ ningĩ ahikĩte
in fact ko nĩ nyenda kũhika ingĩahikire tene tikĩgũkiuga atĩ ndikĩrĩ ndakiona mũndũ ũrakĩenda kũhikia ko nĩ ndendaga kũhika rĩ ingĩahikire tene no niĩ ngona atĩrĩrĩ still rĩ apart from responsibility cia mwana rĩ nĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩthukia ũkorigwo ndahika nĩ kũhota kũhandwo mũthuri no mahoya maya tondũ nĩ mahoya nĩ maga kũwaki rĩu mahoya ndainũka mũciĩ rĩ ndainũka mũciĩ ndaiguire thĩinĩ waku ndũrĩ kũu yes nĩ ndaiguire ũru piũ na ngĩona ngona gathĩna andũ aya yes na ngona andũ aya othe agĩkorwo marona njagũ nĩ gũkorwo na mũthuri no rĩu matiwĩtire mwana rĩu that is another thing no nĩ marona nĩ njagũ nĩ gũkorwo na mũthani manga nĩ njagĩrĩirwo anga ndĩ na gathĩna so rĩu o ini that chemistry he kanda ya nyendaga we ndũrĩ wamaumbũrĩra atĩrĩrĩ ndirĩ ndera niĩ nĩ mwana itendaga ni by the way apart from rĩu ũguo njaragia rĩ it is very hard kwaria my personal life rĩu atĩ rĩu ngwĩre ngoragwo ũũ ona harĩ arata you get until now andũ moririe ngĩona atĩ this is me let people know who I am ndikwenda ciũria ingĩ now no nginya mũciĩ ona matioĩ but now at least they know rĩu gwitũ mũciĩ nĩ moĩ so hĩndĩ ĩyo matioĩ and that time rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrahora ndainũka ndona ndĩna gathĩna he mũndũ wanyendaga nĩwe kĩmũndũ kĩanjũrĩtie handũ na ngĩona nĩngũthiĩ ndĩgĩtĩkĩra na ngĩthiĩ ngĩgĩtĩkĩra andũ gĩkĩbanga ndĩti ya gwĩthiĩ kuona mamu wao kĩmũndũ gĩa church ona gĩtiarĩ gĩa church no nĩ kĩega mũndũ ũcio arĩ wa church ti mũndũ wa kanitha nĩ mũndũ wahatĩtwo nĩ kanitha before kũmwĩta kĩmũndũ nĩ ona ngĩanjigua nĩ mũrata wakwa na thaa ici kuga ugete atĩ mũndũ rũmwe kĩmũndũ kĩrĩa nĩ kĩroneka kĩmũndũ kĩna riri nĩ kĩmũndũ kĩna hinya nĩ mũndũ mwega biũ anyway so hĩndĩ ĩyo nĩ twakĩbangire tũkĩbanga kwarĩ Sunday tũkĩre tũgũthiĩ kuona mamu wao tondũ aikaraga within na ngĩthiĩ kanitha first service na tuoka rĩ ndĩona second thought ndĩrathiĩ gwĩka atĩa na ngiuga kende mũthiĩ no ũcio nĩ mũndũ endaga kũhikania biũ tondũ onake tũmĩaka nĩ twathiangĩte na ndarĩ mwana na rĩu haha rĩ na ndimwĩre ndiendaga no nĩwe wa mbere kwĩra mwana ũyũ ngoragwo nake rĩ tu wakwa nĩ wake nĩ wakwa adapt gũtirĩ mũndũ ũngĩ woĩ no ũcio rĩu nĩ ndamwĩra mwana ũyũ ũmenye ndakoĩ wakwa ndĩ wakwa adapt no tũtiaririe ũhoro wa kĩnjĩra nĩ rĩu ndĩrenda kũhikania agĩe mwana rĩu ũcio nake kũhikania gwake kwarĩ agĩe mwana haya kũringana na mĩaka nĩ thire mamwe nĩ aramũria andũ nĩ maramũria arenda ahikanie agĩe mwana tũgĩthiĩ kwao nĩ tũnguma kanitha na tũthiĩ kwao no ndakinya ũrwakinya kũndũ ũkaigua wĩ out of place nyina aririe gũtũtara ndiranyita ona kĩu rĩu uma mũtumia ciana ciakwa nĩ mwoka ciana nĩ mwoka mahikania gũikaragwo ĩni andũ rĩu mendaga gũikarania o maiguanage the out of place hakiri ciakwa rĩu ũndũ ũcio ndaumena piũ wakinya kũu ũndũ ũcio waigua this is not me ndingĩhika thaa ici ndingĩhika thaa ici na ndauma ngĩmwĩra na ũndũ ũcio ũkĩmũrakaria piũ na agĩtiga wĩra akĩamba kũhinga wĩra thikũ ithatũ ndakĩ apologize tũkĩanjia kwaria as friends rĩu nginya ngwethere mũndũ you know kora tarĩ kũmũthiria ona nĩ ekũrigwo mahĩtia makwa nĩ wamwĩrire we nĩ ndamwĩrire niĩ ndirenda kũgĩa mwana wa mbere ndirenda kũhika thaa ici na bado no nĩ atĩrĩrĩ nĩ gĩtũmi ũraigĩrĩra gĩtũmi nĩ wa mũthũra no na ngĩmwĩra nĩkĩ kĩratũmĩte njĩtĩkĩre tondũ nĩ ndagĩkĩregete for a long time ngĩmwĩra ndikũhota gũikara maica ma andũ tondũ we nĩwe ũkũumia rĩu eta mũthuri nĩwe ũkũumia na niĩ ndiũĩ kũ pretend na as much as nĩ hotaga kwĩrũgamĩrĩra kivyangu yani ũrĩa mũndũ ahotaga gũikara kwĩrũgamĩrĩra to mbeca to kuga atĩ gũkorwo financially stable even emotionally even psychologically me I know how to handle myself nĩ ndĩũĩ nĩ njũĩ kũhandle nĩ hinya njũka gũkwĩra mathĩna makwa I handle things as they come ngĩmwĩra tondũ nĩwe gũcaba hatirĩ bata na tũgĩikara ũguo with all that time nĩ mwagĩire na ihinda rĩa kwaria atĩrĩ niĩ ndirenda mwana we nĩ wamwendete nĩ akwendete we nĩ akwĩra atĩ ndĩrenda ngũhikie tũgĩe mwana na nĩ wamwĩrire atĩrĩrĩ no tũhikanie na twage na tondũ nĩ twendanĩte nake akiuga nani no nginya mwana wendaga mwana completely mwana mũkĩũra no ngĩmwĩra niĩ ndingĩkũhe mwana aya mwĩna family mwĩna your mom mwĩna your sisters ũndũ ũyũ marawona atĩa because this is our sister eciragia atĩa anga ndarahika anga nĩ oire ciana rĩu nĩ areraga family yanyu rĩ moyaga ũndũ ũcio atĩa okay mami akĩpacire atakĩũĩ maũndũ maya apacire 2016 no rĩu my dad apacire just the other day so
my dad nĩ andũ arĩa ndiramwendete mũno by the way nĩ andũ arĩa matainterfere na maica ma mũndũ ndarĩ anjũria wagĩte kũhika nĩkĩ ndanauma njũrĩtie na ndanauma njũrĩtie waga kũgĩa mwana nĩkĩ no we atwĩra maica marĩa ũrenda gũikara bora ndũkagie mũndũ agĩpacĩrĩ warĩ na mĩaka igana ngũrie tu 2016 I was around ndona warĩ na tũmĩaka bado ndarĩ mũkũrũ we yakĩra mĩaka 8 mĩaka ĩnana mĩthiru 2016 that is mĩaka ĩnana mĩthiru ndĩna 40 nĩ wakinyĩtie mĩaka ya kũhika tondũ ndĩrenda kũigua atĩrĩrĩ okay mamu wanyu rĩ oya ng'ombe ndarĩ na kĩndũ 32 ena ciana cia airĩtu ciana cia airĩtu mbere yako okay nĩ mwarĩ na airĩtu mahikĩte na makagĩa ciana we mamu wanyu ndarĩ ona okay wĩna 24 kana 26 28 ndũrĩ wamũrehera mũndũ mamu wanyu nĩ akoragwo na kĩũria igũrũ rĩa maica macio raikara okay ndaumire anjũrĩtie nĩkĩ kĩratũma wage kũhika kana nĩ tondũ warĩ kanitha agĩetereire no ũgatwara mũndũ mami arĩrĩirwo kũndũ gũtarĩ stable koguo atwĩraga atĩ mũndũ ndakanahike atatuĩte itua ũtarĩ stable yani rĩrĩ ndũkanahike ũtarĩ na ũndũ waku ũreĩkĩra yani kaona tiũkona mbeca nyingĩ tiũkona atĩ rĩu na mabesa wakĩte no that at least no ũhote kwĩrũgamĩrĩra so kĩrĩa rĩ ngwĩciria ihoru rĩa mami rĩarĩ rĩrĩ ciana ciake kũhota gwĩka atĩa kwĩrũgamĩrĩra koguo ti kũhika mũno ta kwĩrũgamĩrĩra maybe after that angĩonire ndĩ stable rĩ nĩ angĩanjũririe ciũria ta icio sister ici ciaku rĩ ciarĩ stable ikĩhika ũrĩa mũkũrũ no no kĩũria no ũcio maybe ũrĩa mũkũrũ aca no ũcio ũngĩ at least yes okay tukiuge no itua we wagĩtuire ũgĩkiuga niĩ ndikahika okay ndikagĩa mwana nĩ gwĩkora ũrĩa wĩkora na ũgagakorwo okay ndũrĩ wona mũndũ wa kuga atĩrĩrĩ tũikaranie nĩ kũrĩ tondũ na no ũkĩone rĩrĩ mũndũ ũngĩ maybe ta rĩu thaa ici mũndũ wĩna ciana nawe wĩna twana ũrarera tiguo tũikaranie niĩ ndĩna ciana nĩ nĩ ũracemania na andũ ta acio okay eke njuge for once rĩ nĩ ndĩnacemania na mũndũ akaja onokorwo ndũrenda ciana niĩ ndĩna ciana no ũrĩa ndakĩone ena twana tũnini no kona nĩ arenda wikare hau nĩ ũkĩrĩ nyina wa twana wĩ nyina wa ciana koguo rĩ akũhikie nĩ mũndũ wĩ wĩra sawa very stable ũrore rĩu ciana nona rĩu thatika rĩu na nĩ ciana nini we nĩ ciana irabatara nĩ mama ũtarĩ ho nĩ ciana irabatara that affection nĩ ciana irabatara that attention wĩra ũrĩa ndutaga wĩra wa humanitarian koguo ndutaga wĩra wa no ndĩkore ndĩthire no ndĩkore ndĩraspend maũndũ kĩnja alafu ndĩrenda kũinũka already ndindire na andũ koguo ndĩrenda kũinũka handũ quiet ndigwa ciana kũnegena nĩ ũru nĩ manegene no ona nĩ ndĩrete na nĩ manegenaga no rĩu rĩrĩ mũndũ ũtarabatara thatika affection rĩu ndingĩenda tena mũndũ ũngĩ wokire gwakwa ndwendete ciana rĩu nyendaga kũ let people be you know nona rĩu ingĩũka gwaku ũrĩa ndakorwo gĩikara ukae tu ivyo ndũkanini bovu mũno maũndũ-inĩ maku you get ndũkanini bovu mũno maũndũ-inĩ maku so niĩ ndiugaga atĩ ndingĩhika no niĩ ndauga ingĩenda mũndũ wĩna rĩu ta rĩu ndĩna 40 no nyonie mũndũ wĩna ciana nene koguo tuge atĩ thĩna waku nĩ rĩrĩ twana tũtũ tũnini twĩtagwo atĩa twana tũtarahota gwĩkĩra maũndũ tuge like kuma from 5 years gũthiĩ na thĩ rĩu okay thĩna wakwa nĩ rĩrĩ reke ndĩwĩte thĩna tondũ andũ magiona tarĩ thĩna no arĩ niĩ ti thĩna nĩ rĩrĩ nona mwana ũcio ũrenda attention wa gwĩkĩrwo everything mũndũ ũrakwenda hau ũguo rĩ that is ũcio nĩwe ndingĩhota kũhandle na nĩ njiguaga ndĩ very guilty no njigue ndĩ very guilty mũndũ ũranitegemera na ndirahota kũmũhe that help no god ndĩ very guilty ũndigĩire mwana ũcio mũnini coke nĩ thire nĩ ndiganĩirwo mwana nyumba kana ndĩmũtigire kwene na no ndiganĩrwo nĩ ndathiĩ na mwana wa my friend kanitha ngamũtiga kana thire nako gatathia kanitha ngagatiga nyinũkire ngaririkana ndinainũka ũtangĩkĩriganĩrwo nĩ mwana Margaret ngathiĩ kanitha na mwana we tondũ ndũrĩ ũndũ-inĩ ũcio wa kũrora mwana ndirĩ ũndũ-inĩ ũcio rĩu hakiri ciakwa attention yakwa ndĩrĩ hau ngainũka ngariganĩrwo nĩ mwana nĩ thire ngacoka ngamũcokera na ti atĩ nĩ ndĩmũmenete
no na riu hakiri ciakwa na kä itire hau ta riu muciĩ my sister nĩ anjĩraga atĩ rũra mũkũrũ twĩ ndũgũ mũno anjĩraga atĩrĩ ndũgĩe mwana akinyia mĩaka ĩrĩa ũndehe ngũrĩrĩre ona cũcũ nĩ anjĩraga ũrĩa ũciarĩte mami ũrehe mwana njiare mwana ndĩmũnengere akinya tũmĩaka tũrĩa nyendaga tondũ onaga tarĩ twana tũnini tendete you know akinya mĩaka ĩrĩa endaga rĩ ngũrĩ ũkĩ ũmuoe ngamwĩra no na rĩu ka process rĩu nginya kau ga kũgĩa mwana ũcio ngũririe kĩũria kĩu no na rĩu nginya that process rĩu gũkorwo rĩu wĩna no ikana no handai mĩeri 9 no ũrĩa wĩkaga mathabu mĩeri 9 niĩ nogaga mbere ona ndũrĩ mwana ũcio atanakinyia mĩeri 9 enda nogire nĩ nogire niĩ rĩu gacoke ndore rĩu kũrĩrĩrwo arabu rĩu ndingĩenda tena atĩ ngie mwana nengere mũndũ ndiendaga kuona mwana neglected na nĩkĩo tũrutaga wĩra wa kĩrĩa community service na tikuga nĩ tũmenete ciana tũikaraga na twana tũingĩ mũno in fact harĩa ndutagĩra wĩra nĩ ũrĩũka gũcera I deal with so many tondũ aciari acio moka no nĩ aciari ũra empower koguo moka na ciana ciao matingĩhota kuona kũrĩha daycare all that rĩu moka na twana twao tũnini ciana icio ciothe gũtirĩ mwana ũtanjũĩ ngĩkinya ũguo makoragwo mandengereire na nĩ ngũikara manege ndeni kwa mama yenu na tokaga twendi wandaruo wĩna ngoro ya ciana ma nĩ ũrarera twana no gakuca na nĩ tũthiĩte wega mũno Margaret tũkwamba tũnyitĩrĩre hanini tũcokererie wĩroreri waumĩrĩria show nĩ reke tũnyue maĩ nĩ tũracokereria ihinda rĩtarĩ kũraya ikara hau mĩtambo-inĩ Ũmĩrĩria nĩ ũkũrĩkia rũgendo ũmĩrĩria nĩ ũkũhotana ũtigairie o hanini ũke wĩonere maũndũ merũ ũmĩrĩria nĩ ũkũrĩkia rũgendo ũmĩrĩria nĩ ũkũhotana ũtigairie o hanini ũke wĩonere mwĩroreri wa Ũmĩrĩria show nĩ twacokereria tabarĩra nĩ Ũmĩrĩria show na bado twĩna guest witũ ũgwĩtwo Margaret koguo no igua karũgendo karĩa athiĩte na nĩtũrakũria na njĩra ya gĩtĩo mũno angĩkorwo ndũ subscribe-ĩte thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũmĩrĩria show kindly ĩka ũguo nĩtũrakenete mũno mũno nĩ support yanyu ya subscription na nĩtũkenaga mũno nĩ ũndũ wa kũ-like video citũ nĩtũkenete mũno nĩ ũndũ wa gũtekaga your time na ũgatwĩrorera video nginya ikarĩka we don't take that for granted now twĩ haha tũkĩigua atĩrĩrĩ ũgũcoka gũikare atĩa bado twĩna Margaret ikara hau mĩtambo-inĩ yes Margaret yes hihi no agĩtũhe nĩ ũratũhe tũthiĩte na mbere na rũgano rwaku na nĩ watwĩra wĩ mentor true yeah true hihi nĩ wonaga atĩ aciari tondũ nĩ ũramenta even teenage na Gen Zs tiguo yeah true hihi nĩ wĩciragĩria kana ũkona atĩ aciari a ciana ici ũmentaga rĩ nona hita mangĩkorwo na guoya atĩ hihi ciana ici ũramenta rĩ no cigere gaciro karĩa ongereire okay njuge ndirĩ ndona mũciari wĩna guoya tondũ igua nĩ nderete ciana ciene nĩ nderete ciana ciene and then kũrĩa empowerment ngoragwo na ciĩko na manji garage na Rwai bado twĩna cukuru ĩngĩ Rwai tũkoragwo I deal with the age of 13 to 50 years so he mũciari ũkoragwo kũu agĩtuĩka empowered na mwana wake and I think aciari nĩ makoragwo in fact they have trusted me a lot with their children especially airĩtu na tũirĩtu tũnini twao ona mahũragĩra thimũ mũthenya nĩ okire cukuru we have as much as maumĩte nginya Maĩ Mahiũ ndĩna arutwo maumĩte Maĩ Mahiũ maikaraga kwa andũ ao gũkũ but they come no aciari nĩ macontactaga direct after rĩu kũnyona in maybe another show no ndikuga nĩ makoragwo na guoya because your character speaks more rĩu mũndũ okaga agakũmenya akona rĩngĩ ũrĩa ciragĩria rĩ tiguo ũkoragwo ũhana then ũna empower mũndũ ũyũ nĩgetha akorwo ahote kwĩrũgamĩrĩra na nĩ monaga ũndũ ũrĩa ndĩreka wĩra ũrĩa ndĩraruta rĩ nĩ enough contrast na mwana o tondũ nĩ monaga ndĩna ngoro ndĩrenda mwana ũyũ ahote kwĩrũgamĩrĩra akorwo independent in a way such that nginya maica make ma thutha rĩ ndakorwo agĩtegemeera mũndũ akorwo akĩnjitegemeera so parents are so okay with me ndirĩ ndaigua mũndũ arani question no tuge atĩrĩ tokorwo matikoretwo hihi makĩmenya tondũ nĩmoĩ twana ũreraga no nĩ tondũ nĩ makuona mĩtambo-inĩ rĩu rĩ nĩ makũmenya atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ mwana wakwa koguo rĩ hau matigakorwo na thĩna yes ona ndũngĩona ta mangĩkorwo na thĩna thutha ũyũ ona rĩngĩ harĩ mamenyete ona in fact mokaga are you sure ndũrĩ ciana na nĩguo tiritaga ciana ciene wega
are you sure uria tuikara guku ndui na ciana yani ciaku cia gwiciarira so, in fact andu aingi makorwo na disbelief nä kå mahenia atä ndirä ciana tondå okay å guo tå ikaranagia na we are like a family but at least tå tä kä aragia personal lives rä u nanga makwä rire o enyewe no niä rä u ndingä kä mä ra my personal life no the moment maigua rä må ndå nä gå kokaga are you sure in fact ona kå rä a he madam tå ruta wä ra nake who is just like me ona njä raga atwacemania njä rire atä rä rä sisters outside convention no å cio rä u nä choice yake gå ikara ta sister ndarä mwana ti muhiku ndendaga kuhika ndarĩ in a relationship so we are different niĩ no hike nĩ mwana itarenda ũrĩa ndarenda mwana ndarenda kuhika ndarenda relationship she is over 50 she is okay she is happy mũndũ nyendete mũno so gwĩciria it's about the environment na ũrĩa you carry yourself rĩu mũndũ oka kuona kona no you are the best with my child kwĩ harĩa wĩikaraga tuge harĩa wĩikara maybe in a flat kuri mundu ucio muikara nake your neighbor ni aramenya mundu twana tutu ni kurera rira twage no ndari ciana na ndendete ciana okay ndendete kugia ciana koguo ndarienda kugia ciana na miaka yake no naga hita magitikira hihi he kaundu karia ka mugiikarania na andu hamwe ringi kana ni guteng'erire gwaku hihi no makorwo magiciria ati ndari ciana ndikwenda kana gakwa gathie nyumba wake the way you interact with how do you interact with those children okay that environmental. The thing is, this is not the society. Yeah, society. The thing is, ni nyendete ciana ko ciana ni cinyendete. In fact, ndungikania mwana waku guka gwako tona nio mokaga moragia ndikinya ri hingure makorwo nja mauka maingirite wano meraga umai ndirenda gukoma kandenda gwika undu fulani koguo mokaga maingirite ona we muciari ona wende taru he mundu wiguaga ringi agicomment andu akauga mundu arege kugia ciana turia cirite no ndakana tume ciakwa kana nio mokaga kuoya nio mokaga guthumbura ciana nio moyaga ciana ungioya mwana ati orere utari waku na ndurenda kugia waku you get how can that happen ithu ti ciana ta uria ngwirire from njoke thutha hanini ri niona ti gwiciria ndeciririe no adapt mwana njikane nake ko ni mundu ari in a need ngimuoya koguo na ciana ici citukoraga ri tithie tumethaga tugathi tugiethaga nio matukoraga and then because of our big heart ciana ni twendete automatic ni uthire ndathi handu ngoga ndi mumene ni ciana since I was young on a nursery school I was a mobilizer ni ngioire kirathi kingima ndigitware gwitu tukari matunda riu ni ndahuragwo ni kurehe ciana mucii you get so ni undu wi thiini witu koguo ni ndi ndakona problem na ti ni hurire mwana wene ndikihuraga ciana ciene ni utumire mwana ni mwana mundu ni unless mundu ina yundu ciake tucoke hau ga guslay kuri andu bendaga atiri okay I'm 25 ni ndathi 30 ni ndagonga 35 me I want to be msichana nataka tu nikae msichana because at the moment ndagia mwana jetwo nyina wa mundu okay jetwo mami jetwo mutumia mama kuri mendaga guikara tu life iyo atiriri ni ndenda kurime de 20 withate no urenda wi 20 de 35 40 45 50 ni ndirenda mwana tondu ugeciria atiriri ndagia mwana ni ndetwo ndi mutumia urenda guikara weka ciana tu no miaka no irathi Ekejige okay ndi vita ni mundu wina self low self esteem kana wina denial of something tondu miaka kugura no nginya tungikura and then ni ndiugaga age is just but a number for me age is a message hari undu ingika tha ici ndina miaka 40 mundu arore miaka na no ngimuona na miaka 40 na reka uria areka don't I expect behave ta mundu wa miaka 16 and then about gusiriri gukura no nginya mundu agakura the more ona mususu wanyu ni akuririe riu no ugikura ni guciringa ni wambagia gucagi ngothi ugaciringa I think something like that ukagia wrinkles na iyo ni stage ya everybody kana wageire mwana kana ndwageire mwana ta riu kwetha ici mundu ena ciana 5 uracile kwe mundu utari wagia mwana uhana wega ona exercise body shape and all that koguo ndukage kugia mwana ati tondu ati urenda gucire no ugakura gwitwo mathi ni ugwitwo ta riu ni gutire mundu ngijita kasichana andu thurari ni githiaga gacenjia uthiaga ucenjetie and then riri your age mates ta riu age mates yakwa mena ciana maruithitie ciana hiku mundu ena miaka 40 agite mwana teneri na kaitu gake ringi ni kahikire teneri ona kuri maretwo cucu 40 to 45 koguo ha ni hokagira ati ladies ni tuhenanagia miaka I'm 35 ndaiga ndi 28 that is and I'm proud of you Margaret rauga ati I'm 40 years old yes that is being low self and niko korona low self tondu were ndurenda gukura ni ndi thate
I'm 25. Gukura no urikura gwetwo mathi no uritwo mathi hego miaka igukinya mwacemania na kana broti ya gwite shush tondu ni arona we nduhana mamu ndurwari karia nyina nduhana mamu wao wi mukuru you know taru haria cukuru ri taru haria ngoragwo empowerment ri he mundu uraturi rika riake he kana ga kunjita auntie you know he kana ga karona ati auntie arakurora agacoka akarora nyina gona na mutiri akiria emo nginya kaire tukangikera mwana wake auga udie shush and I'm very proud of that ona mwana njita shush he kaire tukaria ngukwiraga karia nderete ka first born nyandikire message just the other day gakinjira ati mama I'm expectant now very soon you will be called grandma ndikoigua uradire in fact I'm very proud I'm very proud of her so tondu ni amua kuhika na amua kugia mwana tondu ucio wari wendu wake kuma tene riu ndingiona undu ucio riu mundu raciri ati wage kugia mwana ati nigetha ndugutura wi munini koguo ko niwenda kugia mwana ri do it now. Yes, itua riri riaku ria kukuga ati ndikwenda mwana ri na ni itua riaku tiguo no ukorwo hi ni ukoretwo wi busy muno in your career what you do hi undu ucio bado ni ukugirireirie hihi gukorwo ati ndirenda kugia na twana twakwa tondu ni tukwenda more attention from you. Okay, the hĩndĩ ndari na 35 guka riu miaka ino ndinayo thaa ici ni that ka kiria ri ni gukorwo na peer pressure ona ti peer pressure societal whatever riu andu marakwa ni gukurora kura ni urenda mwana no nginya ukenda mwana you know wagio ni ugie mwana thaa ici bado nduri mukuru urere utakurite ndukanagie mwana wathie cukuru akauga ni susu wao ukire mucemanio kaba ukigie mwana thaa ici so hindi yo yothe ri ni ndeciragia kana ringi ni undu gacoka ucenjie you know kana ni undu gacoka ucenjie ringi ni ngenda mwana taru thaa ici he madam murata wako ikana ni ngeragia muno guikara na mwana ucio kumunyitha kana kanini ni kaina tumieri nyone kana undu ucio ni ugacenjia kana no ngoro ngidesire ni ngagia mwana kana nyende gukagia mwana ngona iyo kitu ainingi kabisa haikuji in fact ona gutiri undu urakuhiriria ngacoka something I can tell you Sandy living my hindi ndamenyire my purpose tondu ngirutite wira wa community service for a long time hindi ndamenyire my purpose na ngikorwo na empowerment gukorwo riu wira wakwa riu nona kioneki kiria ndari na kio ri kana that idea ya gukohana mother Teresa ri now it manifested wira-ini uria ndutaga that is my family in fact ni moe ona andu acio ngoragwo nao haria I have almost 100 students na ni ndimoe na maritwa ndimendete equally that is where my life is ogo that is my purpose my passion my everything koguo ndikoragwo ona time yakwa yenyewe ati uria mundu akona time yake ati I want to go somewhere ndikoragwo that is my life ndigethi kundu njikare for 1 week ndematige they know that ona he mundu unjiraga atiri ndukirihirwo holiday uthie handu fulani wikare no unless riu ni mahingite cukuru I can go that is where my life is koguo I got na attention yakwa mwenyewe ri ni nyora ndingikona attention ya mundu ungi mwana na umenye mwana waku ni a must affection yes lazima uwe hapo ni hivi ni tagu eno wikirite house girl then you are there ona wina house girl mwana ucio akiri arenda atire bata wogie ukorwo ngikara na ciana ciene na guku coke njiare mwana wakwa ndimuneane koguo no tuge you akalia ni kuhaga somehow ndingiuga niyo itumaga njage kugia mwana that is sinaga affection sinaga instinct ya mtoto all right wacokia nginya kiuria gia atiriri hihi undu ucio ni wiciragia ni ugacenjia kiguna no wacokia ati ni wiciragiria atiriri undu ucio ri he handu meciria ngacenjia nyone hey ndirarora 43 akareke ngie kana hihi ndwiciragia we decision yaku ni ati yes I think yeah tondu he hindi nderagwo atiriri o uria urakura no guoga ni ukerira nona we mundu kwiraga no wira waku ithe ndwina miaka 30 o twiragwo kuma 20 ukatinda ukicire guku ukiururaga you know ugakinya 30 ukinya 35 we mundu anjiraga the moment ugakihe miaka gakinya wiriririe undu ucio na ni wateire miaka ni nyenda kwira andu the more I get old na nikio itahithaga miaka yakwa ni ndina 40 the more I age the more ngoragwo ngiona I'm living the life I was created to live ndiri undu ndiriraga ndiri undu ndicokagira ndiri undu nyonaga ati njagiriirwo ni guikara maica mangitiga macio chikaraga no ene kuria atiriri hi maica maku no iciraga maybe korwo wina twana twaku thaa ici ri maybe your life yaku hihi ni ngiri better than uri thaa ici no ni njugaga I live my purpose I live my passion nduraga muturire uria Ngai anyumbire riu in fact uguo njikaraga niguo Ngai endaga njikare
na njikaraga a fulfilled life. Ona nĩ njugaga maita maingĩ, ona Ngai angĩkaga kũhe kĩndũ kĩngĩ kana kũnjĩkĩra ũndũ ũngĩ, I'm contented, I'm fulfilled, na ndĩmũcokagĩria ngatho o mũthenya. Alright, hena maica mokũrũ mokaga. Ũgakorwo na kĩratũ rungu rũnjiguaga, ona okorwo wĩna twana tũtano he andũ hakinya, ngũgĩa gokũrũ gakandutagĩra taritari, nĩ ũraigua ũguo? Rungu. So, no iciragia hihi maica maku ma hau rĩrĩa ũgakorwo atĩrĩ ndwahota gũteng'era wĩra-inĩ ũrĩa ũrateng'era thaa ici. Wona? Aya ndũrĩ committed, tondũ ona andũ nĩ makĩritayaga. Nĩ ũreciria maica macio ma thutha-rĩ, you know, ndũgakorwo wĩ lonely. Hatirĩ kana karauga, mam, hatirĩ kana karakũrora, you know, who will take care of you? Okay, according to me, ndiyo rĩu ndingĩkĩarĩrĩria ũhoro wa mũthikĩrĩria mũno. Nĩ njũĩ ciana ti investment. He mũndũ ũroria ũguo, he mũndũ nĩ mũndũ ũroria mũndũ wa kamera, mũndũ yarĩ ũrakwĩrora very nĩ true. aramenya ma nĩ kũrĩ ũkũrũ, Ngai ũcio, Ngai atarĩ mwana nũ ũkamũroraga, you know. Nĩguo ndĩrauga rĩrĩ, nĩguo ngũcokagia ngauga atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo wĩ nyũmba ona supermarket ndũngĩhota gwĩtwara. Ta rĩu niĩ njũĩ ũhoro wa ũkũrũ-inĩ-rĩ, gũkorwo kũu nĩ mũndũ wĩ anxious. Gũkorwo wĩ anxious about tomorrow. Niĩ ndĩ a very good follower of Jesus Christ. Do you want to tell me that you live today? Na I live a day at a time. In fact, I live a day at a time. Niĩ njikaraga ũmũthĩ. If there is someone, mũndũ ũtakomplainaga, mũndũ ũtarĩ stress ya rũciũ, mũndũ ũtakorwo lonely because I believe I'm complete in Christ. Atĩ ona mũndũ ũngĩ angĩũka ndaroka atĩ nĩ gũthinga mĩanya. Wakora mũndũ complete. Wakora mũndũ ũiganĩrĩte thĩinĩ wa Kristo. Koguo maũndũ maya mangĩ magũka thutha-inĩ-rĩ, o ũrĩa itakũmenya ũmũthĩ gũgũkĩa atĩa. God will take care of us. O ũcio tũmenyagĩrĩra ũmũthĩ. Then yake ngwĩra nĩ andũ aigana makona ciana nginya 40, nĩ tuge ta 40, na mũndũ ũcio akoragwo atigĩtwo gĩcagi wiki ona 13. Kũrĩ mũndũ wake na atumia aigana ona makauga gwitũ twarĩ 40. No atigĩtwo mũciĩ ndonaga nginya mwana ũngĩmũrora. Kũrĩ mũndũ wagĩire ciana na ndonaga ũngĩmũrora. He mũndũ ũtagĩire na gwake gũtiagaga mũndũ. Nĩguo. Eva. Gwake gũtirĩ hĩndĩ gwĩkwaga mũndũ. Koguo gũkorwo na kĩrĩa arĩ na ciana-rĩ, ti kuga atĩ nĩ ũkona andũ a gũkũrora. No ũkorwo nacio na igakũrora, which is very good. Na no ũkorwo nacio na ikaga gũkũrora. Koguo ũndũ ũcio ti ũndũ ũthumbũraga niĩ meciria-inĩ makwa. Ningĩ reke njuge our future ĩkorwo na Ngai. Na tondũ the desires, I always tell people, Ngai nĩwe ũtũheaga desires of our hearts. Koguo ũndũ wothe ita-desire-ga-rĩ, Ngai nĩwe ndiũbatiĩ. Alright. Yes. Haya, he mũndũ ũngĩ wĩ hau ũrauga atĩrĩ, maybe this lady at 40, she's beautiful, you know, nĩ areka maũndũ make wega, nĩ arĩhaga bills ciake wega, maybe kwahoteka hihi, you know, ta thikũ ici-rĩ, Yes. thikũ ici tuge, allow me to ask you this question. Yeah, true. Andũ a hũra ũmwe nĩ aingĩ mũno. He mũndũ ũngiuga this lady is lying to us. Mũirĩtu ũyũ no nginya gũkorwo, maybe she's in a cult, or maybe nĩ wa hũra ũmwe. Okay, kũrĩ andũ moragia ũguo. Ona harĩ oke. Kana ũrĩ woria ũguo? Nĩ ndĩndoria ũguo, especially nĩ mũndũ wanyendaga. Ningĩ kiuga tũtikĩũragio, ndĩtũragio, tondũ I'm single. Na he mũndũ wanjũririe atĩrĩrĩ, kana nĩ ũrakorwo you know, wĩ wa side ĩrĩa ĩngĩ, kana ũkĩrirĩria andũ arĩa angĩ, kana wanendwo nĩ mũndũ wa mwena ũrĩa ũngĩ. Let me say no. Na mũtigacoke gũkuaga andũ arĩa maikaraga ũguo. He mũndũ ũngĩona ũyũ ndaceraga na kĩrĩ ũguo ndendaga. Mũtigacoke kũjanjagi mũndũ ũtarĩ waigua story yake, kana ũtarĩ weka ũrĩa. Tarĩ he andũ ngwenda gũthereria ngwĩre. Kũrĩ andũ mũndũ ũtarĩ mũhiku tondũ ndarĩ orio nĩ mũndũ. I have such friends. Mũndũ ũtarĩ worio, andũ meciragia anga nĩ mũhiku kana esawa. Sijui, I don't know what happens. No ndarĩ orio nĩ mũndũ. He mũndũ wĩ single tondũ ndendaga kũhika. Nayo nĩ decision yake and they are okay, na maikara maica mao kawaida. Na he mũndũ ũkĩrĩ single tondũ nĩ agĩtigirwo. Na ciothe, that is society. The same thing no ũhoro wa ciana. He mũndũ ũtarĩ mwana tondũ nĩ agire mwana piũ. Amwethete akahika gũkũ akauma kũu, akahika kũngĩ akauma kũu, akahika kũngĩ, na nĩ agire biũ. He mũndũ tena wagire ciana nĩ kũmena kũringana na background yake. He mũndũ uga ndikũgĩa ciana kũringana na ũrĩa ndarerirwo, kũringana na ũrĩa twarĩire thĩna. Ndingĩenda kũgera handũ ta hau, ndingĩenda kana ciana ciakwa. In fact, I have a friend wanjĩrire matigirwo marĩ na brother yake marĩ tũnini biũ. Aciari ake ithe ndiũĩ kũrĩa agĩthire, no nyina nĩ apacire akĩmatiga marĩ anini. And the hell they have gone through, magereire through hell. Koguo nĩ auga niĩ ndingĩenda kũgĩa ciana
ndikanakue ndĩcitigĩirie thĩna kũrĩ ũrĩa ithuĩ twekire atĩa twarĩire thĩna. So people got reasons, but for on my case rĩ, reason yakwa rĩ, mi sina instinct, niĩ ndigereire rĩrĩa kũrĩ andũ mauga he ũndũ wa gũtrigger to that, nothing triggered me to that. Niĩ ndingĩheana atĩ kĩũndũ, no kuga Ngai ndaheire that desire. Ukaigua ndikwenda ciana yo Ndikwenda, niĩ ndirĩ na affection ĩyo ya kũhe mũndũ. In fact ndiko na attention. You know that attention you hear mũndũ. You are not in a cult. I'm not in a cult. Yes. I'm not a lesbian. You are not a lesbian. Wene maisha maku magukenagia Yes, na njĩraga andũ no hike. Okay, no hike. Yes, kũhika no hike. No rĩu ngiugaga atĩrĩrĩ. Ũndũ he mũndũ harĩa rĩu Kũhika nĩ harĩa gũkiuga no hike, kũhika no hike by the way. No kũhika gwakwa rĩ, nĩguo njugaga rĩ, ndikũhika gũkenia society kana ngenie mũndũ ũcio ũrahikia. Tondũ hakĩrĩ mũndũ ũngĩ ũkahe mũndũ wagĩũkĩte akanjĩra andũ nĩmagĩaga kana kamwe ĩ gagũkĩnyitithania andũ. Ngakiuga okorwo nĩ ciana inyitithanagia andũ, tũtingĩkorwo na andũ single, tũtingĩkorwo na single mothers, tũtingĩkoragwo na single fathers, andũ matingĩtiganaga mena ciana. Okorwo ciana nĩ citũmaga andũ manyitane. People live together because they have decided to live together. Yes. So andũ no ũhike, rĩu mũndũ ũngĩhikia thaa ici kana kũndũ ingĩkĩhika nĩ mũndũ ũĩ ndiendaga ciana, nĩ mũndũ ũĩ wĩra ũrĩa ndutaga, ama humanitarian, ũguo nĩguo njikaraga na ndiracenjia, ndiko violate any of no me hara kamera-inĩ he mũndũ ũrauga mũirĩtu we sawa, koguo we rĩ no ũhike no ndũrenda ciana. No ũhike no ndĩrenda ciana, koguo okorwo we wĩna ciana no ũhikio nĩ mũndũ wĩna ciana. Mũndũ wĩna ciana nene. Ciana nene. No ũhikio nĩ mũndũ wĩna ciana nene. No ti rĩu ndingĩhikio nĩ mũndũ wĩna ciana tena irenda attention yakwa. No ona rĩu atĩ rĩu hike nduĩke housewife. Ndindage rĩu na ciana nyũmba. Okay, mĩaka nĩ ũrarora mĩaka? Mĩaka? Ya ũrĩa ũngĩenda gũkũhikia. Ena ciana nĩ tuge na ciana nene. Ena ciana, okay, obvious mũndũ mũkũrũ kũngĩra. Yes, no ti thaa ici ndienda kũhika thaa ici. Nawe. Awigaca ndũrĩ serious. Na nĩguo ngũkĩire Onjekeire advert. Anyway. Ti thaa ici. Angĩgĩũka na kũu. Angĩgĩũka rĩ na gũgĩkorwo Ngai nĩ agũkĩrehe mũndũ na agĩkwĩre nĩwe ũyũ rĩ. No akiume na kũu na mũiguithanie. Alright. Yes. Ndĩrona mathaa maitũ mathiĩte o matũtengeretie, no nĩguo ndohe advice mũndũ wĩ hau. Hihi rĩ nĩendaga kũgĩa ciana. Okay, twĩna andũ aingĩ ona mena mbeca kana hihi ndũrĩ mbeca, but we merirĩria maku nĩ ũkagĩa kana gaku ũkona nĩ ũnyitĩte. Twĩna waingĩ mũno. Athiĩte nginya kũndũ rĩngĩ kwĩ matwaragwo nginya kũrĩa gwa metagwo Karumanzira kwa Mbogo. Kũrĩ mathiĩte nginya kanitha kũhoerwo. You know, we ũrenda tu kana. Ngai kana arĩ korwo akĩnyite harĩa hahana na arĩ korwo Ngai no ũhe kana. Nĩwona? Mũndũ ta ũcio rĩ hau na ageretie mothe ũngĩmwarĩria mwĩrĩ atĩa? Biblia yugaga Deuteronomy 29:29 nĩ makome ma Ngai. Na Ngai no ũheanaga muoyo. Koguo nĩ Ngai ũĩkaga ũrĩa. Nĩ Ngai ũheanaga mwana. Na tondũ ndwaheirwo rĩ na nĩwanageria na ndũrĩ wakĩheo mwana ũcio rĩ, life does not end there. Ndũkarĩre nĩ ona kũrĩ andũ angĩ ona kĩrĩa kĩratũma thiĩ one hospital to another nĩ akĩenda gũkenia rĩngĩ mũthuri ũcio, family yao, society. Ona ndũrathiĩ kũu guothe atĩ tondũ nĩ ũrenda biũ rĩngĩ we ngoro-inĩ yaku nĩ waiganĩrie ndingĩgĩa mwana, that is my life. No rĩu nĩ ũndũ wa andũ gũkwarĩrĩra na kĩrĩ ũkageria maũndũ macio mothe. Niĩ one advice ingĩenda gũkũhe nĩ find your purpose. There is a reason waciarirwo, kĩrĩa gĩatũmire ũciarwo. Na Ngai akĩũmba mũndũ rĩ, God created a man and a woman, not a wife and a husband. Na acio nĩo Ngai amaheire the. Nĩo Ngai amombire na akĩmera go be fruitful and na mwĩke ũrĩa na mwathe thĩ, yani they subdue. Koguo rĩ, you have a purpose. Find what God created. There is a lot of things to do. Kũrĩ maũndũ maingĩ matũmaga ngoro. Mũndũ ndakenaga nĩ ũndũ wa ciana, tondũ kwa andũ nĩ makenagio nĩ ciana. Mũndũ ndakenaga just nĩ ũndũ wa kũgĩa ciana. Tondũ kwa andũ makenaga nĩ ciana rĩ, kũrĩ andũ arĩa marĩraga nĩ ũndũ wa ciana cio matingĩrĩraga. Kũrĩ andũ me kaburi-inĩ thaa ici, ti atĩ tondũ akuire gĩkuũ gĩa kawaida oragirwo nĩ ciana ciake. Na kũrĩ mũndũ mũkenu biũ na akenaga everyday tondũ ena ciana na tondũ ciana ciake nĩ itũmaga akene. So kĩrĩa gĩtũmaga tũkene piũ, it is when you find your purpose. Have Isaiah 54 yugaga atĩrĩrĩ, we ũtarĩ na ciana we thatarĩ araramia hema ciaku tondũ ciana ciaku nĩ nyingĩ kũrĩ cia mũndũ ũrĩa wĩna mũthuri. Ta rĩu niĩ ndi complainaga na gũtirĩ kĩndũ ngwĩciria experience ĩrĩa itakoragwo nayo rĩ no child birth, atĩ gũkua nda mĩeri 9
na kũgĩa mwana. But ũhoro wa gũkorwo na ciana, ũhoro wa gũcirera, ũhoro wa gũikara nacio, ũhoro wa gũtũma mwana kana mwana gũgũteng'erera rĩ, maũndũ macio mothe rĩ, I experience, tondũ nderaga ciana nyingĩ kũrĩ rĩngĩ iria ingĩaciarire. Rĩngĩ ingĩaciarire kamwe, kagirie, ndige ngũthe, ndiĩ mũgĩkuga kiugo kĩu atĩa, kagirie ndute wĩra wa society, gũtake care ya andũ arĩa tĩkagĩra care every day. Okay, he mũndũ ũrĩa ũheaga mũndũ pressure. Maybe he mũciari ũrahe mũirĩtu wake pressure thaa ici. Okorwo ndũkũhika gĩa mwana. Na rĩngĩ we ena itua ta rĩu wĩna rĩo. You know? He ma sister maraheci. Okay. Thikũ ici rĩ, nĩ ona kũinũka gĩcagi andũ mũno mũno tũcemanagia kwĩna ũndũ. Ũgakora mũndũ arakũria atĩrĩrĩ, he, ndũrĩ wagĩa mwana. He, wĩciragia atĩa? Ndũrĩ wahika. Andũ arĩa maheaga andũ pressure. This is your decision. Andũ acio maheaga andũ pressure. Ũkũmera atĩa? Acio gũtũhe pressure. Yes. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twainũkĩte mũciĩ mathiko ma my dad. Harĩ atumia we tũrĩ arata hau aitũ relatives na amanti nĩ magũkĩra we waugire wĩikaragie ũguo rĩu nĩ hĩndĩ marakũ face reality mũndũ ona ndarĩ akũria no rĩu nĩ ona aciari matirĩ ho rĩu koguo no akũrie he mũndũ anja wonire ũgũtũra ũguo ũkama this is my life ũguo nĩguo ndaugire ũguo nĩguo ndonire ngũtũra eke ũtuĩka kiria kũrĩ andũ never fake life ona nĩ ũbatiĩ ku explain to them ona ndwagwo nĩ ku explain this is how I chose my life this is me niĩ ndiko fake Koguo tuge andũ aingĩ thaa ici yes people are living fake lives mere niĩ ndikwenda kũgĩa mwana ngũrehere ũnderere ndirakiuga andũ arĩa magĩtwarĩire aciari ciana nĩ kĩrĩa mũndũ nĩ agĩtwaragĩra mwana mũciari out of rĩngĩ wĩ muoheku handũ hangĩ no rĩu tondũ we nĩ ũremenya rĩ na andũ marenda ũgĩe mwana rĩ mwĩre ndikũgĩa mwana ngũnengere niĩ ndikwenda kũgĩa mwana nĩ ndaregire ũroria nĩkĩ aca tũkamarĩria ũũ you know urenda kumenya nĩkĩ ndirenda ona he mũndũ anjũririe ũguo atĩ koguo nĩkĩo tũtindaga tũkĩũria ciũria nyingĩ kumbe nĩ anga maũigui ũtakoragwo naguo ngĩmwĩra this is how I chosen my life wamwĩra nona nĩwe nĩwe wamwĩra ndanaigua ndeto icio he mũndũ ũngĩ wamũkiria gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũcene waku kuma kũrĩ we mwenyewe nĩguo we mwenyewe tondũ ndagũkwĩra nilisikia ndagakũrehera ni mimi nilisema na ndirenda ona mũciari mu approach umwe this is ũrĩa ũrakũhe ni ndirenda na nĩ wakĩarĩria ũcio ugaga atĩrĩ wĩikarĩte rĩu ũguo we wĩikarĩte no na ndĩ na decision yakwa naniĩ ona ũrĩa ũngĩ harĩa kamera-inĩ koguo no amarĩrio live your life yes take life waigua ndũkahikania waigua gũkorwo na ũtonga mũnene na wĩ bachelor ikara ũguo as long as you are happy tia gũikara na pressure tia gũikara na pressure tondũ pressure na nĩyo yatũma andũ magĩe depression na stress true yes if you want a happy life live your life nĩ ta wĩkire parting shot rĩu ndĩrenda wĩke parting shot rĩu ya mũico ndigũkũria kĩũria kĩngĩ tũrĩkie okay parting shot mwĩroreri wa Ũmĩrĩria Show thank you mũno nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ niĩ ũrĩa ndĩmwĩrire njĩtagwo Wangeci wa Ngotho rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrahũthagĩra mũno na ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ atĩ ikara mũtũrĩre waku ũndũ ũrĩa ũgũkenagia gĩkeno kiuma thĩinĩ wa mũndũ otherwise gĩkeno gĩtiumaga kũrĩ andũ gĩkeno gĩtiumaga kwĩ maũndũ gĩkeno kiumaga thĩinĩ wa mũndũ koguo matua marĩa ũtuĩte na mũtũrĩre waku ikaramo okorwo nĩ kũhika hika rũciũ ona mũndũ okorwo nĩ ciana ũrenda kũgĩa 10 gĩa ciothe okorwo ũrenda gũikara ũguo tũraikara ikara as long as gũtirĩ mũndũ ũratanga gũtirĩ mũndũ ũraranga gũtirĩ mũndũ ũrahĩtĩria gũtirĩ mũndũ ũra violate rights ciake ikara mũtũrĩre ũcio tondũ Ngai nĩwe wakũmbire ũhana ũguo ũhana na ndũkende kwĩringĩrĩria kana ũkorwo na pressure ya gũikara mũtũrĩre wa mũndũ ũngĩ koguo niĩ njikaraga ũguo niĩ ndĩ child free and I'm very happy na mũtũrĩre ũrĩa Ngai ahete tondũ niĩ ona nderaga ciana nyingĩ ngwĩciria nderaga njikara na mũtũrĩre njikaraga ndoraga andũ aingĩ kana nderaga andũ aingĩ kũrĩ nginya ũrĩa wĩna kana kamwe kana twĩrĩ kana tũrĩa rĩngĩ kamũingĩ agĩire okorwo nĩ ingĩatuĩkire wa kũgĩa tiga nĩ ndakĩagire that instinct ya ũhoro wa ciana ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩ ta niĩ ndutaga he andũ mangĩkĩũria ũyũ nake nĩkĩ agĩkaga maũndũ macio rĩu ekagĩra kũ niĩ ndutaga wĩra wa empowerment andũ na skills yani kũruta mũndũ wĩra wa moko nĩgetha ahote kwĩrũgamĩrĩra na kũrũgamĩrĩra ciana ciake na koguo harĩ andũ acio empower right now I have between 13 and 50 years koguo no ũkorwo wĩ mũtumia harĩa na wahikire tene na nĩ wendete mũno gũkĩnda njuĩrĩ no ũke harĩa ũtuĩke empowered no ũkorwo wĩ mũthuri no wende gũtuma nguo no wende gũthondeka ũhoro wa ndwara
kana guthondeka beats teno njikirite kana nguo teno njikirite no etumeirwo Jesus Christ Care Center Empowerment hatukoragwo haria ciiko and we empower people with only 1000 per month na no uthome part time no uthome 3 hours per day angikorwo wi haria na wina mwana waku no ukage nake bora ni urahota kumurora wega na koguo kuri andu ma sponsor andu we deal with mostly vulnerable people na koguo ungikorwo na muiritu waku wa wira no ukorwo na mundu wirora ukoragwo ku kijiji na no wende kumwempower no ngiri yo imwe yaku 1000 per month no ihote gucenjia muturire wake no ukorwo ugitwirorera ringi wi nja wa bururi ugethie wethe andu 5 10 kuri andu mapatinite na ithue na ngai ya marathime muno okuria mari no ungihota gu sponsor mundu no umahe materials no umagurire njuire no umagurire nails in fact ingiao ni ithue tumaheaga indo iria marabatara koguo no reach out to me no reach out to Jesus Christ Care Center kana namba yakwa direct njitagwo Margaret Wangeshi Ngotho my number is 0729 993428 0729993428 undu ungi ungienda kunginyira naguo kuri andu mahana tani na marigagwo atiriri go explainira andu atia andu matindaga makinjuria ciuria ringinyirie 50 ringinyirie in fact he mundu anjirite twanjie kiama kia andu aria makome child free na ndigo kienda andu makioneta tura advocate gutinia generation makienda andu aria matendaga kugia ciana we have men we have women we have couples who have decided turenda guikara uguo na tiga ikujudge andu please no ungienda kuni reach out I'm here ungienda kugia this confidence and courage just accept who you are and who God created you and live your purpose uringienda gukwira only your purpose will give you joy and happiness nothing else so may God bless you thank you so much Omereria Show ni undu wa this chance ni undu wa kuni reach out na ni undu wa gutuma tukinyire andu aingi na matuike ya kumirerio ngai amurathime Margaret Ngotho ni twakena muno ni undu waku gwitikira guka na muthenya ungi twakwarika ri ndugiuke ni tondu hena andu aingi haria uikaraga maisha maku andu mara question your life ndakena mo ni undu wa gwitikira kuga nie Margaret Ngotho njikaraga uguo na maya nimo maisha makwa koguo ri just live your life yes wena ni twarikia thank you muno yes na hau ni tugukinya tabarira ya muthenya wa umuthi kinya riu na muthenya ucio ungi Omereria Show tuonane we are out.